Seneta wa Nyandarua, karibu sana. Ni arimi kuma matora-ini ngũrani aria magwikinyitie kiharo-ini kia Boretam tauni-ini ya Olkalau guthomithio ramati na urithia wa mahiũ na makiria ng'ombe na mbũri cia iria. Bodi ya uramati wa ugori na wendia wa iria Dairy Board of Kenya magukuruhanitio mathomo-ini maya niguo guthomithia arimi uria mangigacirithia na kuongerera ikiro cia iria riria arimi marutaga kaunti-ini ya Nyandarua. Nyandarua County mara produce 400 million liters per year. Muri number 3 kuma kwi Kiambu na Meru. Turenda kuria andu ma Nyandarua County mongerere urimi weria na niketha mwambirie gukinyia kuma 400 million ikinye 800 million liters sheria wa mwaka. Muikarĩri gĩtĩ wa bodi ĩno Genesio Mugo augĩte kaunti ya Nyandarua ĩnyitĩrĩire namba 3 ũruti-inĩ wa iria na kũrĩa marutaga rita milioni 400 oro mwaka, akĩũria arĩmi kũramata na gũthaitĩra ng'ombe na mbũri ciao na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Umenyerere ng'ombe ĩyo ta ũrĩa ũmenyagĩra mwana waku. Wamĩmenyerera ũguo nĩkũgĩa, ndũĩ nĩkumeria. Number 2, ucokie ũmĩve irio ta ũrĩa ũĩthecaga we nĩketha ũnore na wĩkare waro. Ng'ombe ĩyo nĩĩthewe irio nĩketha ĩnore na ĩkare waro. Nĩ yarĩkia gwĩkara ũguo nĩ kuma lita 5 icio kamaga ithie lita kĩbao wambie kũria ya nĩko ĩrarogirwe na nĩko ramirĩrire waro. Genesio nĩ ũrĩtie arĩmi kwendagia iria rĩao kũrĩ mathothaiti ma iria handũ wa kwenderia mabũrũka arĩa magunĩkaga na thigino ya mũrĩmi. Wa rĩmeria rĩaku na ũgĩkama ithenyera wenderia cooperative society anu marathi kwendia kuri ukazi anu maraoka na vikiviki maraoka na baiskeli maraoka na maguru na marikia gũceria riu ndũici magenda kwendia ria ruko na ndũici magenda mekagira ndũi mengi marekira ndawa niketheria ru yagerage na mulio mengi magekira mutu niketheria ru mate mengi makongerera mai. Munini wa gavana Nyandarua Mathara Mwangi ni atogerete ikinya rĩrĩ rĩa guthomithia arĩmi akĩranĩra kũnyitirĩra mabatara ma arĩmi nĩguo mahote kũgacĩrithia ũrĩmi wao. Tũugire through the bottom up initiative that we shall ensure andũ nĩ magĩa mbeca kĩ na nĩguo turauga rĩ twageithane turauga ngeithi nĩ iria mbeca mũhuko-inĩ na tugeithane tuge iria mbeca mũhuko-inĩ. Senator John Methoni agathĩrĩire mũbango wa thirikari wa gũkĩria ndĩri cia ũgũri wa iria iria irarorete gũthinĩkana kaunti-inĩ ĩno, akĩũria arĩmi kwĩhĩmbĩria ũrĩmi wa ng'ombe na mbũri cia mĩthemba ngũrani nĩguo kũhingia itanya rĩa kuongerera iria. Thirikari ĩno ya President William Ruto nĩ ĩratũheire commitment atĩ cooperative citũ twacithondeka wega nimekwamba gũtũhe kura 30 cia kaunti itu ya Nyandarua tuna ward 25 uguo nĩ makiria ma kura ĩmwe o ward atĩ iria ritũ twatwara nĩ rĩrĩikaraga kuo nginya rĩrĩa tũrĩona thoko tũtirĩendagia na ihenya atĩ tondũ nĩ rĩenda gũthũka. Uguo tũingire cooperatives nĩgetha wa mbere tũgĩe na bei njega. Handũ-inĩ ya Kameme TV kaunti-inĩ ya Nyandarua niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra.